yo, that's a boy. Thaka wa Jeni ararĩ na mũgithi mwena wa Moro, na harĩ nyĩmbo iria araperformire he rwĩmbo araperformire rwa karũgano ka mũirĩtu wĩtagwo Jeni, agĩkĩmwĩra ũrĩa amwendete na ngoro yake yothe, nake Jeni nĩtarĩ na mĩbango yake, agĩkĩmwandĩkĩra divorce letters na agĩthiĩ kwao. Nake Waithaka agakĩmũria andĩkĩirwo ng'ombe cigana, imwe agĩtwarĩre nyina na imwe atwarĩre sister yake kũrĩa Nyĩrĩ. Na andũ nĩmokĩndete comment section, ta Paul Maina augĩte, akiwe master, ukijua venye nakupenda, ungekuwa unakuja huku Molo kila siku. Nake Patolin augĩte, good, the mugithi was so late Waithaka. Nake Mary augĩte, ngwendete mũno Waithaka.